Kiroko gĩa thinacara kaunti-inĩ ya Kericho nĩrĩo mĩhang'o ya kũhingũra igeranio kuma mathandũkũ-inĩ yambĩrĩirie, arutani na maobithaa a ũgitĩri magĩciamũkĩra. Igeranio ici hingũrĩtwo nĩ Minista wa wĩra Florence Bore mbere ya gwĩkinyia cukuru-inĩ itiganĩte. Minista ũyũ nĩahinyĩrĩirie aciari magĩe na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ arutwo arĩa marĩkĩtie kũhinga cukuru nĩguo kũmeherania na mogwati marĩa mangĩ magũmĩra. I just want to emphasize that parents should be able to take care of children, ensure that they are comfortable, ensure that they are not defiled, ensure that we give them responsibilities that go with their ages to avoid child labor. Just ensure that you give them responsibilities that they can do and make sure that they are comfortable. Our children are our future. Therefore, as parents, we have a responsibility to take care of them over the holidays after these exams. Igeranio ici nyagĩtio cukuru-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩ arutwo 29,000 arĩa mareka KCPE na arutwo 26,000 a grade ya gatandatũ arĩa mareka kĩgeranio gĩa KPSEA. By 6, we were the container to be able to release the exams to various centers. Everybody else was involved in this process. The personnel, security, the teachers, the center managers, the education officials, they were already at the container very early in the morning. And I want to thank them for doing their roles properly. Arutwo na arutani arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ici monekete meharĩirie kũigana gũkũmbũra kĩmomereria na kũmendithĩria ũhotani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.